Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya kigunyi kia wonjoria. Utamerithitie ndatiga kuhanda ni mwihoko wako no urekirira kio wira-ini waku o muthenya no urathie na mbere gukorwo kigacira. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja, mumbui wa mbare ya marigo guku ni gwa Kameme TV. Rimwe ria itanya ria thirikari ni gutigira ni ahingura rira ria kiwonjoria niguo kuhotithia mundu wothe gukorwo akiruta biacara. Na ni mwihoko wakwa ni woete itemi na njira imwe kana iria ingi no kaingira wonjoria-ini nigetha hote guthie na mbere gukorwo kigacira. Na nikio tukurehagira tabarira ya kigunyi kia wonjoria, tukuonie mieke ngurani, tukuonie kuria ungithika utonga waku, tukuonie uria ungeya miatu na uria ungithie na mbere na kwanika na kiria wanika ukahota gukorwo gikihuthira. No tabarira ya muthenya umuthe tukuharirie maingi, tukiambiriria ke tukorwo tukira mamwe ma maria tukuhaririirie. Ikereke-ini ritu ria mbere kiumia-ini giki tukumurika bata wa kuoya ngombo cia gwikuria. Tungana nguthi witu wa kiwonjoria itini-ini ria keri. Tukirikiria turure tungitheremia kimuhuko. Kuhiriria turungi ici na ingi nyingi ni amu kigunyi kia wonjoria giki ni githima gia gukunyotora o nginya uthereme. Riri ni ikereka ria mbere ria tabarira ya kigunyi kia wonjoria. Hangwiraga twaragirio horo wigie makambuni ngurani. No muthenya umuthe ni ngwenda tukorwo tukiahiriria horo wigie roni. Andu ingi muno manaigua roni, aingi ni kwinyita menyitaga ruthia. Angi makaiga ni ati matingioya roni. Bata wa kuoya roni ni ki? Roni rungiguteithirie na njira iriku? Jitigire tukorwo tukeriria maundu macio na njira ndikiru nigetha tumenye uria ungeya roni, tumenye uria unguguteithia. Nikio njethaga mutaramu wa guguteithiriria nigetha tuthie na mbere gutikirikarikira. No ni njui ndungeya kiuria kimwe kana igiri ciigie roni. Nikio ngwiya kanya ga guthie na mbere gukorwo kinjariria kwitukira Kameme TV Kenya. Iyo ni Facebook, no nyandikire ndumiri nguhi kwitukira 21182. Ona ingĩ no thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #kigunyi kia wonjoria. Kwaraniria ni kwendana. Mugeni wakwa haha wi mwega? Ndi mwega muno. Niĩ njĩtagwo Thuku wa Ndung'u na nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Urithi Premier Sacco kuria tukoragwo tũgĩtirithania na andũ aitũ nigetha tũmathomithie na tũmateithie na ngombo ona ũhoro wa gũcokanĩrĩria indo. Nigetha tukumenye na njira ndikiru Urithi mukorwo mukiruta wira uriku? Urithi Premier Sacco nĩ tũrĩ Urithi Premier Sacco na Urithi Housing, na niĩ ndũgamĩrĩire mwena wa Urithi Premier Sacco. Na Sacco o ũrĩa tũĩ nĩ Savings and Credit Cooperative. Koguo ithuĩ wĩra witũ nĩ ũhoro wa ũigithia, mũndũ agoka akaiga mbeca ciake na tũgacoka tũkamũhe ngombo maita matatũ ma kĩrĩa angĩkorwo aigĩte nigetha agathiĩ kwĩyonjorithia. Koguo ucio niguo wira uria witu as the core business. Na tugacokia ngatho niguo tugwitite hana nigetha tukorwo tukiarĩria ũhoro wĩgie maroni. O tuguo ndakorwo ngira mwironi ati mundu ekuigua roni aiguaga ni ahiũkĩra nda tondũ rĩngĩ nĩ tondũ wa maũndũ ngũrani. Niguo o turia tuge ni ati Sacco wira wayo ni kuiga mbeca na guthii na mbere na bado magathambe ko magĩsave. Hihi ũhoro wĩgie kacha ĩno ya andũ gũkorwo magĩtigĩra ũhoro wĩgie roni rĩ woimanire nako? Reke njuge ati ũhoro wa guaya ũrĩa ũkoretwo wĩho nĩ umanĩte na history ya kuria tumite, na andu aingi ni monete kana manaigua mundu woire ngombo kana roni na agicoka indo ciake ikihurirwo ngengere, na guaya ucio ukiingira andu ihinda inene muno, na waumanite na gukorwo ati gutiari na mitaratara ya kugiririria ati njoherera iria iciarane na njira ya iguru muno, na koguo andu aingi ni moi na makaigua kiriro kia andu aria manahurirwo ngengere indo ciao. No nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria atiriri na mwĩroreri wakwa, ũhoro ũcio wothe nĩ ũkĩte ũhũthĩtio na thirikari. Nĩ mũkũririkana he hĩndĩ mbunge yahĩtũkirie ĩrehetwo nĩ mũmbunge wa Kiambu gwĩtwo Jude Njomo atĩ njoherera icio nĩ cianyitanyitio, koguo itithiaga igũrũ ũrĩa ciathiaga. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũkoragwo kwaga ũmenyo, tondũ kaingĩ tũtithomithagia andũ na gĩthomo kĩa ngombo, tondũ twanathoma na ũgathiĩ thukuru kuma wakĩingĩra natharĩ nginya harĩa wakinyire rĩ, ndirĩ ndaigua gĩthomo kĩa ngombo gĩgĩthomithanio thukuru. Koguo ũgũkora atĩ ithuĩ tũthiaga ũhoro wa ngombo kũringana na ũrĩa ũiguaga, guka wanyu akwĩraga atĩa, baba wanyu akwĩraga atĩa, na magwĩkĩrĩte heho na guaya ũigana atĩa. Koguo tũgakorwo tũtarĩ na ũmenyo wa kũigana. Na ũndũ wa gatatũ nĩ kwaga mutirithia wa hakuhi na murata wa hakuhi wa gutirithia na guthie nawe nigetha akunyitirire agikwiraga haha ni ugutoria.
niguo ngwenda tuthiĩ tuko tukiuria ni tondu otugo tiga ona ni mwenyewe ne ngorogwo na nditigirite runi na tondu wanakigwa mundu ngi wanataho tuhoti kwiyuria tukiambiriria no uyu fati gukorwa akioya runi mundu wothe uria wagiriirwo kuoya runi ni mundu wothe wi muoyo mundu kinyitie miaka ya gukorwa ati ni aretegemea na mundu wina kioneki gia gwikuria ucio ni mundu wina uigiririki wa kuoya ngombo na ndauga mundu wothe wi muoyo tondu wa maundu meri matatu tukwariria na no ndimagwete njuge atiriri wa mbere ni ati ni twiragwo gutiri mundu uri wahota kuthondeka utonga na agatonga na akagacira atoete ngombo ni gukorwo wa mbere ni ati mbeca iria uhotaga kuona kana income yaku gukura kwayo na kuongerereka kwayo gutingihota gutengerania na gukura kwa garama ya muturire na garama ya ukuria na nguhe muhiano munini ungirora miaka ta 5-10 mithiru ri urore garama kana bei ya kugura kiea ni twaiguaga cia tureterwo na guku Kamuru Joska na ko uraigua kiea twetagirwo na 30,000 miaka 10 mithiru na 50,000 umuthi uyu miaka 10 baadaye ungithi kuu uguo gwetha kiea utari na milioni 2 ri ndugukiona ukona atiriri kiea kiu uguo twaguraga 30,000 ri na riu ni milioni 2 ri gikurite bei yakio ikurite maita 7 no ungiuria thiini wa miaka 10 ri ni andu aigana mushara wao wongererekete maita meri tiga maita 7 maita meri ugukora gutiri tutindaga haho twigiite ona uria wongereirwo thutha wa kugoma tugathie twakiuga maandamano nigetha mundu akongererwo no gutire mundu wongereirwo maita meri no garama ni yahaica makiria ya maita 7 ukigura kindu ta kiu uguo koguo njira iria ya huthu ni atiriri woe ngombo uthii ugure uhote kunyita tugaga ku arrest the acceleration nigetha onokorwo ni kirakura tondu no gigukura garama bei iyo no igukura ri kirakura ki muhuko waku tugaga gikure for you not against you gigukurire not gikure gikuhinyiriirie yes mundu wakwa ngwihoka ni twanite hamwe na ithui o toguo ni mona ungiigwa ni ati kiya kima 30,000 riu kiuma milioni 3 kana 5 na mucara nduthite na ndukurite iyo no ta njira imwe yakuwa mundu wothe ni agibati gukorwo akiarwo niguo no njitikiria tukorwo tukiuria atiriri na nigetha na mwiroreri witu akorwo agithoma maundu ngurani niguo fata wa kuoya runi ri niki hena fata muingi muno wa kuoya runi wa mbere ni atiriri ukioya runi na tukuga ati mundu uria wothe uroya runi aroya aurorongoreirie haria aratwara ri ni kuga ati ni wahota kunyitia mbeca ciaku iria wonaga na ni wacicokaniriria na itiriukaga cihurunjukanite tondu ungikorwo ndunoya runi ri ni waremwo gwicokaniriria ni waremwo gwika kaundu tariu muhiano ni atiriri ungihota gucokaniriria mbeca ciaku woe karuni ni ukugura kaburoti na koguo o mwisho wa mweri ri mbeca iria ciaku urionaga ri ndurionaga cina excess citari na matumiro tondu mbeca ici ni cioirwo itiroka muhuko waku ringi koguo no wagiire na ka project namba ya keri ni atiri muthenya uria wagia na mbeca nginya ikirukite wina handu ungicitwara itondu ona ungikorwo ni ciringi 10 ri ni uguthii ugure kamuti na hau ukiohande no ungikorwo nduri na kindu ri mbeca ciaku ni kura iriuraga koguo no wanyitia mbeca ciaku itiriuraga itirihurunjukanaga wa keri ni atiriri thiini wa kugura kindu kiu uguo ri ungiugire ugutengerania na garama yakio nginya ucokaniririe o kahora nginya riria igakinya ri ntuge o mweri ni ugicokaniriria 10,000 ri mwaka umwe wina 120 ri miaka ena ri wina 600 mbeca icio ri wacinyita ci hamwe wagura kia giki kia 600 ni kuga atia ni kuga ati ungiugire ugucokaniriria mbeca icio o kahora ri by mwaka wa gatandatu wikore wa kana we na ngiri ciaku 600 ri kia kiu warongoreirie kugura ugagikora kia milioni 2 hindi iyo riu we wina 600 no itingi kugurira kiea no kono wahotire ku arrest unyite kia kiria na 600 no wahota kuhuthia uhoro ucio undu uria ungi ni atiriri na njire muthikiriria wakwa na mwiroreri wakwa wona waga kuoya runi he mundu ugukuoera runi na egukuoera atakuhoete rutha no ni ukuriha
tondu gutire mundu wi muoyo thino utarihaga roni. Na ndauga atia, ndauga atiriri, umuthi uyu ri we nduoyete roni, koguo ndugurite kaburoti na ndwakite nyumba, no githe ndugikaraga nyumba. Nyumba iyo yakitwo ni mundu akimenyaga ni uguka guikara tondu we ndukioyete rwaku, na roni rwake egukorwo akiriha na mbeca iria uramuriha. Koguo mwanyitana mwe kiria aikari a nyumba icio ciake ri, muri andu 10 ri, o mwisho wa mweri o mundu akamunengera 10,000 ri, hena 100,000, 100 icio 100 athiaga akariha roni rwake. Roni rou ni inyue muramurihira, no ndagika ya mwisho mwarikia kumurihira roni rou uguo ri, nyumba icio igakorwo ci ciake. Na to muikari wa nyumba ona uria urathie na matatu, mundu wa Kinyuthi na supermarket na aria angi othe ri mathiete makoya ngombo, no uria urathie kou gutungatwo utungata uria uratungatwo ku ni urariha ngombo iyo. Na koguo ri uria tugaga ni atiriri, we nawe wagirirwo guthii woe ngombo, woya roni rwaku nawe wike kaundu gaku, nawe urihithio ni mundu ungi, itondu ndungikihota gwikinyiria mabataro maku mothe. Nduhota kugura matatu, no hote kugura gwaka nyumba na wike maundu maria mangi, no gie na supermarket yaku na Kinyuthi giaku, tondu no urithiaga kuri utungata wa mundu ungi ri murihithie, nawe ndugithondeke haku nake ungi akurihithie. No gutire mundu utarihaga ngombo thiini wa thi, mundu wothe wi muoyo. Na ngwiciria kau ni kagea cama muno ati ona wa kuya roni hena mundu ukuera, ona ringio na ngari iria njukire Kinyuthi kiria nyenjagirwo kuria nyuaga cai mundu wigite mukawa roni oyete. No nike twiciria atiriri, ani magagwiciria nigetha na mwiroreri akorwo akinyita ni kuri bengi na ni kuri sacco. Hihi ni hari ngurani ya mundu kuoya roni rwa bengi na roni rwa sacco? Ni hari na ngurani nene ya kuoya kiria roni bengi na kuoya roni rwa sacco. Na utiganu uria wiho ni atiriri, sacco ni kambuni yaku, koguo ni kambuni yaku, nie nawe twicokaniriirie tugacokaniriria mbeca twikombere ithuĩ enyewe. Na koguo njoherera iria citinagio kana ciĩtagio ni sacco ni njoherera nini muno, igakorwo ati ni undu wina uhuthu na ni murata waku wa hakuhi wa gukinyukania nawe. Sacco igakorwo atiriri, ona maundu maria irabatara nigetha uhote gukorwo ukiheo ngombo ri, tariu murimi munini na mwanake na muiritu munini maraumire thukuru muthenya ungi, matire na taito icio na ma logbook ma gutwara bengi nigetha maheo ngombo, no ni mari na arata na andu ao. Urabatara o mundu ungi wi sacco-ini na uria ungi mugatwarana hamwe, magagucainira makauga mundu uyu ri ni tumui na ni twitikirite kurugama nake. Wacainirwo ni wanengerwo mbeca icio ciaku, uthie wionjorithie ucokie. No bengi mabataro macio na security iria megubatara uige ni nene, koguo warora maundu maria marabatarwo ni bengi ni manene na matangihota gwikinyirio ni mundu wa kawaida. No sacco-ini ni murata waku wa hakuhi mugukinyukia nake na ni egugutwara. Ningi ona ungikinyirira ni wahinyiririka, ni waririkana ati sacco ni kambuni yaku, ungihinyiririka gutuike ati ni waremererwo kana maundu maku matinathie wega, sacco ni kambuni yaku ati ni ugucoka utonye kuo umere atiriri, maundu makwa mahana uguo, koguo ri ndwarithia ikahora, no twike restructuring nigetha uhe kahinda kanena nene ka tugutwarana atia. Inyu mwita Urithi Premier ri, hihi ni maroni ta mariku mukorwo mubangeire andu, ugiconsider kwina andu ta biacara aria nini, mundu wendagia nyanya, mundu wa boda boda, nigetha gutikira ati mundu uyu wa kirathi gia thi ni ahota gukorwo aki access maroni? Twina maroni ma mithemba mingi muno gwitu kwa Urithi Premier Sacco, na ni turi na maroni ma kuma mundu wa kawaida, murimi munini, mundu wi thoko, ni hari na turoni tuu twa development ga ciringi 10,000 gucoka na iguru, mundu agoka akoya na ni ekuheo ihinda o ria kinya nginya ona mieri 6 nigetha uhote guka woe na uthie wionjorithie. Ni hari aria maragura boda boda na ona nginya matatu, ati tukauga atiriri, kiria uragura nikio security yaku, ngari iyo uragura niyo security yaku, ndurabatara kwanjiriria kuyuria riu ngurugamirirwo no, iyo uragura niyo security yaku. Okorwo ni aria marecokaniriria ta ikundi nigetha magure indo ta ciana nyumba, na ni tukoretwo twinao muno, tukauga atiriri, o guku uguo mwena uyu ungi witu kwa Urithi Housing ri, kwina nyumba na kwina ciea, ukai mucokanirire, ni tukumuhe ngombo maita matatu makiria mucokaniriirie mugure kia giki.
na haha niho andu moranagia atiriri garanta nake tukumuruta ku wina mbeca nyingi uguo tukauga kiria uragura nikio security yaku ona angikorwo nikie uragura na hauja kwa mundu ungi to nginya angikorwo gikia housing kiria uragura nikio security yaku koguo tugukinyukania nawe ikinya gwa ikinya no hote guteithika na tukauga atiriri onawe murimi munini ndukaigue guaya ati ndukuhota gwikinyiria tondu tugire turi arata aku a hakuhi kiu urenda nikio tugukinyira na nä tå rauga atä security yakio nä kä u å ragå nä kethi ngä hutagia maciå iria thä na mbä å korwo ngä å ria gwake nä kuma mwena wa gä thå roria atä rä rä nä getha ngorwo ngä heo råni rä nä kä må koragwo må kä rora nä harä na maå ndå tå koragwo tå kä rora na no tå rä gä a na gä thomo kä ngä gä a kå ria we nawe nä maå ndå marä kå wagä rä irwo kå rora å gä ciria kuoya ngombo no ithuä tå kä rora tå roraga kä ndå kä a mbere nä atä rä rä we wä må memba na nä å koretwo wä må memba witå gwa kahinda karä a kagä rä ire angä korwo oroya ngombo cia development cia gå thiä gwä kå ria å korwo wä må memba witå wa mä eri 6 no angä korwo ũroya kä ndå ta må gå nda kana nyå mba gå kå kwa housing witå ũke na nĩ tũgũkwanjĩrĩria immediately tũtigũkũiga no rĩu tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda kũmenya wonekere waku wa mbeca income yaku ĩhana atĩa tondũ tũtikwenda gũkũhe rũni rũcoke gũtuĩka thĩna harĩ we atĩ tondũ nĩ ũremirwo nĩ kũrĩha income yaku ĩhana atĩa na nĩ harĩ watho wa income ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ nĩgetha tuoe mbeca iria wonaga rĩ tũtiĩtĩkĩrĩtio nĩ watho kuoya makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 2/3 kĩa mũcara waku kana 66% ya mũcara waku tondũ ona woya ngombo na wĩke maũndũ marĩa mangĩ no ũrabatara kũrĩa na kũnyua na gũikara nyũmba na maũndũ marĩa mangĩ koguo no nginya tũrore mbeca ciaku mĩonekere yaku ĩhana atĩa wagatũ nĩ tũkũrora atĩrĩrĩ security nĩ ĩrĩkũ wĩna guarantors kana nĩ security ĩrĩa twĩtaga collateral nĩ title kana nĩ logbook kana nĩ gĩkĩ ũrarehe tondũ ningĩ tũririkane atĩrĩrĩ mbeca ici nĩ cia mũmemba na tũtirenda gũgathiĩ AGM tuge atĩrĩrĩ mwanake fulani kana mũirĩtu fulani nĩ okire na agĩtũiguithia no nĩ orire koguo tũtirĩ na mbeca ici nĩ ciathire koguo tũtikwenda gwĩka ũguo koguo nĩ tũrenda kũmenya mbeca ici irarũgamĩrĩrwo atĩa nĩ guarantors kana nĩ collateral wĩnayo nĩguo rĩu nĩkĩ tũcirie tondũ mũndũ akĩoya rũni tũigua ũhoro wĩgiĩ njoherera tũigua ũhoro wĩgiĩ reducing balance tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ sacco mũndũ akĩoya rũni rĩ ũhoro wĩgiĩ njoherera rĩ nĩkĩ abatiĩ gũkorwo akĩrora nĩgetha ndakahĩngĩcĩke tũkĩrora njoherera rĩ nĩ harĩ na njoherera iria twĩtaga annual reducing na monthly reducing na nĩ harĩ na iria cikoragwo ciĩ fixed atĩ woire rũni ĩno fix yugaga atĩrĩrĩ nĩ woya rũni rwaku na nĩ woya na ihinda rĩa mĩaka 2 na woya na njoherera ya gĩcunjĩ gĩa 10/100 nĩ kuga nginya rĩrĩa ũkarĩkia rĩ mbeca icio cikoragwo cikĩhũrwo maita na icio cia gĩcunjĩ gĩa 10/100 all through na nĩ harĩ iria ciĩtagwo annual reducing nĩ kuga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ tũratara kĩrĩa ũtigĩtie kĩratarwo na mwaka ũcio gĩkahũrwo maita na gĩcunjĩ kĩu ũguo kĩa njoherera na he monthly reducing atĩ kĩrĩa gĩtigarĩte nĩkĩo kĩrahũrwo maita okorwo ũroete 100,000 na nĩ warĩha 10,000 ũtigĩtie 90 icio 90 nĩcio tũrahũra interest yacio na reke njĩre mwĩroreri wakwa atĩrĩrĩ ũngĩoya ũrĩa tũheanaga ngombo ta Urithi Premier Sacco tũheanaga na 1% per month on reducing balance gĩcunjĩ kĩmwe harĩ 100 on monthly reducing kuga atĩrĩrĩ ũngĩoya mbeca kĩrĩa gĩtigarĩte warĩha mweri ũyũ ũngĩ njoherera yaku ĩgũkorwo ĩ nini tondũ nĩ ũranyihanyihĩtie mũrigo na ithabu rĩrĩ twanarĩka na andũ aitũ tũkĩmathomithia na tũkauga atĩ 1% per month on reducing balance ĩtũheaga gĩcunjĩ kĩa 6.5 mwaka rĩu nĩkĩ tũcirie sekendi 30 ihenya mogwati makwa kũrĩha rũni woete rũni tũkĩrĩkĩrĩria mogwati makwa waga kũrĩha rũni meho wa mbere nĩ atĩ nĩ wathũkia rĩtwa rĩaku na nĩ kũrĩ na watho ũrĩa ugĩte atĩ no nginya tũngĩtwara andũ arĩa matararĩha kũndũ gũgwĩtwo gwa CRB credit rating yaku ĩgathũka koguo hĩndĩ ĩngĩ ũngĩgathiĩ gũkomba nĩ ũkaga gũkomberwo tondũ nĩ ũthũkĩtie rĩtwa rĩaku nĩ ũroneka we ndũrĩ mũrĩhi
wa kerĩ nĩ ũrĩ na ũgwati wa gũtunywo indo ciaku ũrĩa tugaga kũhũrĩrwo ngengere, na ti ũndũ mwega, nĩ ũndũ wĩna thoni na nĩ ũndũ ũgũkũhinyĩrĩria tondũ ũgũte kĩrĩa ũracokanĩrĩirie, indo ciaku nĩ igũthiĩ na ũgũcoka thutha gũkĩra harĩa ũrarĩ. Nĩkĩgunengere kanya nĩgetha ũkorwo kiuga ciugo ciaku cia mũico, na nĩ njũĩ producer wa program ya ĩno gwĩtwo Mũcai nĩarĩhe kanya tondũ kwĩna mũndũ tanarora nĩtũrĩ nginya mũndũ abatiĩ kũrora factors irĩkũ nĩgetha akorwo akĩoya rũni. Nĩnjũĩ nĩtũgĩa na kanya nĩgetha tũgwĩte nĩgetha tũke tũrikire thĩinĩ wa maũndũ macio. Tũna second 30 nĩngwenda kũnengera kanya uge ũhoro. Niĩ nĩngwenda kuga ũhoro na njuge atĩrĩrĩ, mwĩroreri wakwa ndũkagĩa na guoya hĩndĩ ĩngĩ kuoya ngombo, na ũndũ ũmwe nĩ atĩ ngombo ũmĩoe kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire, institution ĩrĩa recognized nĩ thirikari na ĩrĩa ĩigaga insurance, ĩigagĩra ngombo insurance, nĩgetha ona ũngĩgatuĩka nĩ ũkũrwara kana nĩ ũkũgĩa na mũtino kana ona ũngĩehera, insurance nĩ ĩkũrũgamĩrĩra ngombo ĩyo na nĩ ĩkũrĩha, nĩgetha andũ aku matigatigwo na maithori makĩrĩra atĩ tondũ nĩ wehera na rĩu nĩ marahũrĩrwo ngengere. Ũngĩhota gwĩka ũguo, ona mũtũrĩre waku na wa andũ aku nĩ wa ũhota kũũnyita wega na nĩ wa ũcokanĩrĩria. Nĩ kuga atĩ nĩ tũthomithagia andũ na nĩ tũthomithagia nginya ikundi, na kwoguo mũngĩkorwo mwĩna ciũria no mũtũrehere na no mũtwĩte na no mũke obici citũ kũrĩa guothe cirĩ, kana ona mũrie ciũria obici gwitũ tũcokanĩrĩrie nĩgetha tũthome, tũtige guaya wa gwĩtigĩra ngombo. Mwĩrori wakwa otũguo ndakwĩra kwĩna maũndũ maingĩ tũtanahota gũkorwo tũkĩrikarikĩra, na nĩ ngwĩhoya nĩ twĩheo kanya kangĩ tũhote gũkorwo tũkĩrora ũbatiĩ kuoya rũni bengi hana atĩa kana sacco hana atĩa. Macio nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na hau nĩ ngũkwĩra nĩ tũgwĩta nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrikarikĩra. Waga kuoya rũni nĩ ũkuoerwo, waga kũrĩha rũni rwaku nĩ ũgũtahwo. Tũgũkwĩra ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩkũria o mũthenya, na kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na macio mangĩ tũkũharĩrĩirie.